kũgũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa matigĩte na kĩbarũa gĩa gũthiĩ ng'endo ndaya magĩethana na maĩ. Kũringana na aikari, hau kabere mehokete maĩ ma ndobori, hĩndĩ ihinda nĩ ndobori nyingĩ nĩ ihuĩte, ũguo rĩu matirĩ na maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ kana nginya kũhe mahiũ mao. Ihinda-inĩ rĩu thirikari ya kaunti ya Narok yugĩte kumana na wagi wa mbura nĩ kwanjĩrĩria gũthimĩra aikari arĩa maikaraga taũni ya Narok maĩ, ta ũrĩa Njoki wa Wanderi aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Olosidan gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya irathĩro, tũrakora atumia na bunda ciao magĩthiĩ gũcaria maĩ, kũrĩa amwe ao matarĩirie ũrĩa makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ya makĩria ya kilomita 3 magĩcaria maĩ. Kinyesha tulikuwa tunachota maji ya Masilanga lakini kitambo. Sasa tukapata shida ya moja ya elephants. Wanatufahamia huku kwa Masilanga, wanaharibu maji zetu. Hapa ndio tunachota maji. Na watu wa mama huku wanatoka mbali. Wanatoka almost like 20 kilometers ndio wafike hapa. Natoka mbali kuja kuchota maji. Natoka kitu kilomita 3 hivi. Huku hakuna maji, tuko na shida ya maji. Kwa ihinda iraya, aikari aya makoretwo makĩhũthĩra maĩ ma ndobori, no wagi wa mbura ũrĩa ũgũmĩire bũrũri ũgĩcũngĩrĩria ndobori ici kũhwa na gũtiga aikari aya matarĩ na maĩ. Shortage ya maji huko. Sasa ni hapa tu ndio tunaweza pata maji, so watu kutoka mbali wanakuja mpaka huko. Mpaka wanyama pia wanatoka usiku ndio wapate maji hapa. Na sasa hakuna maji, hakuna mahali pa kwenda wanyama kwenda kukula nyasi. Sasa wanyama wengi wanaishi juu ya maji. Sasa bila tena maji hatutakosa kuumia. Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti 23 ĩrĩa ĩtoretio nĩ thĩna wa ng'aragu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie makiri ma mahiũ gũkua, nayo mĩtũrĩre ya aikari gũtharara amu marĩ na kĩbarũa gĩa gũcaria irio na maĩ. Sasa tushakosa maji mahali mengi, na Masilange ambao watu walikuwa wanategemea imeisha maji. Sasa tunaona tutakuwa na changamoto kubwa, maana wafungaji wanakuja hapa, na tena hapa ikikosekana maji pia hawa wanyama wataangamia, na pia binadamu wataangamia. Hunger situation is getting out of hand. The situation with water is in a alarming state, so we are appealing as a county. Kũngĩ nakuo, komishona wa kaunti ya Narok Masinde augĩte he bata andũ kũhũthĩra maĩ na ũbacĩrĩri, akĩongerera atĩ aikari a taũni ya Narok nĩ makwambĩrĩria gũthimĩrwo maĩ ma kũhũthĩra. Kuanzia leo tutaanza rationing ya maji, because mito zote za Narok County maji imepungua kwa kiasi kwamba lazima tufanye rationing. Wale ambao wanafanya irrigation kwa kufungia maji, kutoka siku ya leo tunawaambia kwamba wasifunge maji because of irrigation, waache maji kwa mito iflow naturally, ndio wale watu ambao wako chini ya mito waweze pia kupata maji. Oho, Masinde nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa marekagĩrĩria maĩ ma gĩkorũa-inĩ rwa Narok. Kĩribotera Inooro TV, chetagwo Alice Njoki wa Wanderi. Na tũgĩcokereria, kĩama gĩa karate kĩrenda kũmbarithia kĩbũrũri ya